Ngucanio ĩno ya mũbira wa magũrũ ĩrambĩrĩirie na gĩthagathago thutha wa timu ya Igegania kũingĩra kĩharo marĩ athaki 12 handũ ha 11, no ĩndĩ refari hamwe na timu cierĩ maraiguanĩra mũthaki ũmwe ehere na mbĩtĩka ĩrathiĩ na mbere na gũthigithanwo. Timu ici cierĩ Kamwangi na Igegania citũraga ithimanaga hinya no ngũthi gatagatĩ kao, no Igegania mararĩ a mbere gũbunga mbaũ na ngucanio ĩrathiĩ half time Igegania marĩ mbere ta mũhuko wa shati na mbaũ ĩmwe gwa kĩbũgũ. Kamwangi maracokire mena mayo ma kwenda kũiyũkia point nĩgetha gũtacũkia ikinya mbĩtĩka-inĩ ici cia Gatũndũ North Super Cup iria cirũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa gũkũ Wanjikũ wa Kibe, no ndagĩka-inĩ ya 60 nĩguo mbĩtĩka ĩno ĩrathararire thutha wa timu ya Igegania kũregana na itua rĩa refari, itua rĩrĩa rĩracũngĩrĩirie Kamwangi mabunge mbaũ ĩno ya kũiganania. Mashabiki ma Igegania nĩ maraingĩrire kĩharo na gũthararia mbĩtĩka ĩno ona hakuhĩ gũtumũra ngũĩ, gũkũ athaki nao makĩhinga wĩra mathaa matarĩ makinyu. The main reason nimefanya tutoke kwa uwanja, the center referee plus the linesman, they were not fair enough for us. Wanatupenalize pale ati goalkeeper amechukua mpira akashoot ball then akatoka na mpira nje. After ametoka na mpira nje tunaambiwa ball ameweka ndani, alafu tunaambiwa na linesman ball ni indirect plus the referee, then anaward the foul na as a player or as the referee indirect lazima iguzwe na watu wawili, haiwezi guzwa mtu mmoja, then their player wakachukua ball wakaweka kwa net. Referee alikuwa ametake side from the start of the game. That one we knew it very well. Referee no athuki mubira dakika cia muico. No leto kwenda nditashabiki wa Igegania. Mubira ucokerwo na tutwaro neutral ground. Ndogoke Kamwangi kana uthi Igegania. Ile tutwaro nya mathombe kana mangu. Mwena-inĩ wa timu ya Kamwangi ĩrĩa ĩtongoretie gĩkundi-inĩ gĩkĩ, athaki nĩ maraiganĩrire na matua ma refari na marauga yura gĩkĩyaga matingĩcokera ngucanio ĩno. Itua rĩa refari riuma fair FA tondu no ko officiate game na tutiri undu ithuĩ tũngĩkiuga tũtingĩhota gũthaka tũthakithie na nĩkĩo tũiganania na itua rĩa refari. Tũtingĩenda ũcokerwo ona tũtingĩrota ũgĩcokerwo. Nĩ tũraranĩirie na refari ũrĩa ũrathakithagia ngucanio ĩno na augĩte athaki a gũkũ mashinani nĩ marabatara gĩthomo kĩgiĩ mawatho ma mũbira wa magũrũ. Mpira wanajua lakini sheria ndio zinawakula kidogo, sheria za mpira, lakini mpira wanacheza lakini sheria ndio wanakulwa nazo kidogo, wazifahamu. Kila ningeomba komiti ambayo inaandaa mikutano, sasa inaanza mikutano, wahusisha marefari pia, ndio marefari wanazungumzia mambo ya sheria. Mimi na FKF nafanya kazi mzuri, wanaitangwa Thika, wanaitwa Junja, wanaitwa hata Ruiru, lakini hawakuji. Nake mũnyinyi wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ FKF sub county-inĩ ya Thika nĩwe Mũgo wa Kaiba arauga FKF nĩ marathomithia marefari hamwe na athaki mawatho merũ ma mũbira ũyũ wa magũrũ, especially mawatho marĩa maraumĩrire merũ ma 2018-2019 nĩ maratatanisha na timu iria ciĩ mũbira nĩ iraritũhĩrwo. So we as FKF nĩ tũrĩ na initiative, nĩ tũracoketie marefari training nĩ tondũ wa mawatho maya maraumĩre merũ. Still nĩ tũrenda timu iria cikũingĩra ligi-inĩ they shall be taught before they start the league. Athaki a mashinani gũkorwo matoĩ wega mawatho ma mũbira wa magũrũ nĩkuo gwacũngĩrĩra mbĩtĩka gatagatĩ ga timu ya Kamwangi na Igegania ĩrĩkĩrĩre ĩtarĩ ĩrathira thutha wa athaki a Igegania kwaga gwĩtĩkanĩra na matua ma refari makiuga hihi nĩ mahatĩrĩrio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Tũkĩũmbũra mbĩri kuma gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kamwangi, ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Moses Ngige.